Good, thank you. Ngethina mbere na kwirorera Inoro rucini. Murera Grace Kumanya Hururu handu hetagwo Murera Tibayard arauga Kamau andu matiwe gukombithia ni gutuma othu ni mamenye riu kuri andu matariega ona mwandikanire no arege no imerie koguo biacara-ini uhoro wa gukombithia ni no. He mundu uri anjwira atiriri Rose uhoro wa gikundi gikuria mukuru-ini kia atumia a kurundu gitagwo Ite-ini group B ni Karundu Karundu thengio ni kununga ndika no kumenya gikundi kiu Ite-ini group B na gwathire atia uhoro wa gikundi keke gwathire atia gikundi kiu gicemanagia every 15th ni undu umwe ni ati ikundi ciakwa ciothe ni njui kuria iri na icemanagia ri no ni njui gikundi kiu ni gikoretwo kina dispute ni githia na mbere no ni kuria andu mari ho mbere yacio mekuo aria ma garantianite magithie mari othe uria wa garantiete na we wakombete magithie hamwe koguo rira mokire amwe kugira savings tukima advice atiriri tureherie andu aria mwa garantiete tondu nio mathire na cianyu tondu amekuo ni ageni na tutingiruta thithino ya marathie na mbere tumurihe na ni inywe mui aria mwa garantiete kuria mari na haha niho tura advice andu even in banks na niguo bengire andu okorwo fiu nduwe mundu wega tiga guthondeka ritwa na kumugaranti ndari kundu agutwara ni kurega kumugaranti no uthu agugutuma na Ngai ni agukuhe arata ogi neguo ona kuri andu njui monetio riro ni kugaranti aria gicako-ini aya ri hari andu me hau tatano mateire mbea ciao na riu ndungihota kumateithia tondu aria ma garantiete ri umwe igua agathire ikamba-ini riu tukamwira atiriri ni tugukuhe transport tuthio tutware kuria mundu wekire ati athire uria ungi akauga ni ndiamui twari ahiki twahikite hamwe riu okorwo mwamenyanite na mutiwe kuria maumite ri nona tutingiteithia mundu ucio koguo nimenyaga Ite-ini B no gukorwo kwina kaundu kau no tumeraga ungigoka na ndora wa garantiete kana metikire tuiguanire moke eri tuikare thi tumere kiria giothe uririhaga gitiringiraga gikundi-ini giki kieru kirathie na mbere kirithia muhuko waya mekite atia mari na share uguo ku garantiana ni ugwati ni ugwati mundu wothe tugaga na ithio ungiaga mundu wa gugaranti hau metha-ini itutiikaga table banking ungiagira hau metha-ini ithu tutiri ndungi tungiguteithia tondu andu acio nio makui kuri uria ithu tukui na ithu members ya niwe na indo ici na nio itonga citu koguo na nio manyandikite koguo mangenjira uyu tutikumuhe mbeca ni ndingimaringiriria mamuhe tondu ni kuonania ni mamui na ni moi ndarihaga kana matiwe kuria mangimuruta agituika ni athii haya o garanti mundu uyu na mundu uyu history yake ya kuriha ona mundu we mwenyewe ungitaha agituika ni ekurega gwika ati ikundi ici ni muroraga miaka ni turoraga no nginya ukorwo kinyitie miaka 18 na currently ni tura discourage after 65 miaka iri ya thirikari iheanaga nginya retire ya lecturers tondu ayangeithi matigithia na miaka 60 tugakuongerera miaka 5 ya gukorwo reactive after 65 tutimweheragia kiria twikaga ni tukuregulatagira thiri and 2 ndingimenya kwi mundu rakomba na miaka ona ni ndirona ndarathie wega ni nditwaraga in person ngamuhe mataro matari marihi ngamuikaria thi ngamwita onamwe matimenyaga ni kumeta ndirameta makumenyera haha tondu thia tu kaigwa ndoria mundu maitu riu thiri ungi urenda wake kai tu mundu tutie twarikia cukuru kai wina tucucu nduguthi kumwira ndungihota kuriha tondu wira witu ni gwaka ngoro cia andu tigocithukia ona ni twiraga andu na kuria kungi mundu arakomba tiga kurora faidira mundu wa kariha aborore mundu ena capacity ya kuriha N2 ni aguteithio ni thiri uyu especially angikorwo kwina hidden charges neguo thank you icio ni ciugo cia bata turikia na riri na mundu ajira ndikamugwete ritwa no endagia Chang'aa Nyeri Kamau usinitaje jina lakini mimi ni muuzaji mkubwa wa Chang'aa hapa Nyeri Wetemere na ninataka kubadilika hada gushenjia na niko na 150,000 ndaithia hii biashara irigianjiriria ena ngirigana ria 50,000 kumete na kwenderia andu Chang'aa Wetemere arenda gutiga wira ucio aji undu ungi riu ndanaja kana ni mundu rume kana ni mutumia Chang'aa yendagio muno nia othe nginya atumia mwire atiriri ni arenda gutiga atwethe kuri mundu ungi twacenjirio uguo miru na agitiga neguo na riu wira uria arutaga wira ngurani muno tondu endagia mukawa wa irio cia kinduire neguo and she's doing well na ni tukoretwo tukimurumirira tondu ona ithuĩ no twende ona tukirutaga biashara ici
to kurihwo ni twendaga kuona umithio wa wira tuta kogwa twethe girigana ria 50 no cianjia kaundu girigana 50 ni akwanjia undu mugima undu uragweteka akomukora hata muririkania agutukora Kangaru building first floor Kangaru niwe hostete Safaricom customer service oke ku iguru auge erirwo Ken Rose wa ikundi no time akuheo ile ingihota no ndagagiuke umuthi tondu ndahota gwikora kajamu njage gukinya tene ungigakinya na agiuka mutigakimuneane no igwa auga ndekwenda kugwetwo ritwa kumugweta ritwa angiri form riu ari formete tukimenya kuri undu ekaga ri hindi ono nyende muthenya mwaga ukari uira ni riu Inoro TV nayo riu turakungwira miaka ena kogwo no nyende agokari uira ugi atiriri kuma Inoro yambiriria ri haha niho ndamenyeire o na niho ndagarurukire asante thegio ni kutiria turatiriha ema kuma thika ni akena muno auga nderetino ni ateithia andu ethi moyuthi uria ndakwanjia biashara mundu ureciragia kwibanga ni maigwa mathoma undu na ni mekugacira maundu ni mundu akihota kurumira maundu macio ruci wathomithania ni ngwenda uge uhoro ni ngwira andu aitu metikire turute wira nakio tutigakue ngoro na tutigathikiririe tumigambo tu turauga ati biashara itiroka wega ni twikire kio ni tuthingate raini iria mundu ari na tucoke twihoke Ngai maundu macio mothe matwarana ni tukugia na umithio mwega twihoke Ngai Ngai ni mwaga kwihoka biashara-ini no nginya hau atiri choice na titumire ngo tujigwa andu mathianga ku kure mathia kwago tu uguthie no ukuria magukuria nawe wambiririo gukomba nacio matire thire ciao ni uigirire mbere maugaga mugambo wauga wambe uigirire kogwo riu acio matingi guteithia wihoke Ngai uria we wikire kio ugie na uigiririki no korwo na murigo uria wikaga asante ndukaga kurathimirwo wira wa moko ma muno na nindakenio muno ni ucio wendagia canga kuria witemere waiga ni gutiga kwendia canga ajiririe biashara nena ngirigana ria 40 ucio ni ngumuteithia na ndi kindu ngumurihia na tugutwarana nake nginyagie na biashara ina umithio kabisa nikio tukwendete Rose thank you okage kaingi ni ndiukaga mwanjita umeraga mana yuthi ni rateitheka muno na motaro maku thank you muno hetagwo Rose Waikundi na wakuma kuria county-ini ya Nyeri turi o Nyeri tutiumete tondu AIPC kare ndundu ndikane ndareta muka wega ni megukana magoce Ngai na tumamenya makiria thutha ucio Pastor Godfrey Migwi mekorwo na njorego wa githinji ni tondu wa maundu ma mucie twaya gucokera tabarire no thaa 8 nginya thaa 10 cia hwaini ni njitagwo Kamau wa Kang'ethe na kindu thuire no mehemehe